Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Ndũgamano ya ũtongoria wa mbunge kwĩyumĩria, mbunge ĩgĩcokereria cikaro ciayo. Ai, naona hivi nione mwingine, naona tena ako na yani hizi vitambaa vya milango net amefunga, ako hapo. Imango, nitafanya nini? Niliita mtoto wake mkubwa jina, nikauliza, Jedeli, umekufa? Mutumia kwĩyũraga thutha wa kũraga ciana ciake ithatũ mwena wa Gĩthogoro, Nairobi. Mũingĩ kwabanĩria ekinaĩ erĩ na gũcina ngari ĩrĩa mauma nayo taũni-inĩ ya Kĩrũgoya. The best people doing their jobs, the jobs they've been employed to do, are Murang'a, Homa Bay, Trans Nzoia, Kirinyaga, Nyeri, Kisii, Kisumu. Ũthuthuria wa Infotrak kuga Murang'a nĩyo kaunti ĩrĩa ĩtongoretie mũrutĩre-inĩ wa wĩra. Nĩ wega mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV, mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na mwaria na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Ngwĩhoka nĩ watinda wega we ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ona wĩ nja wa bũrũri, ta kũu twambĩrĩria nakuo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Mbica icio twakũrehera nĩ cia mũciĩ wa Addis Ababa, Ethiopia, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrehe ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa gĩthurano kĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Africa, nĩyo Africa Union, kũrĩa mũtongoria kuma gũkũ bũrũri-inĩ Raila Odinga arang'ethanĩra gwetha gĩtĩ kĩu marĩ hamwe na Mahamud Ali Yusuf wa kuma bũrũri wa Djibouti na Richard Randriamandrato wa kuma bũrũri wa Madagascar. Gĩturwa kĩu kwa ihinda rĩrĩ gĩikarĩirwo nĩ Musa Faki, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Africa. Wikendi kana kiumia gĩkĩ gĩothe mwĩroreri tũgũkorwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia, Addis Ababa, tũgĩkũrehera ũmemerekia ũcio wa ĩmwe kwa ĩmwe wa gĩthurano kĩu kĩa Africa Union Commission. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro marĩa mangĩ, na nĩ atĩ maabitha a borithi mwena wa Gĩgiri, Nairobi, nĩ marathuthuria gĩko kĩa njũragano ĩrĩa ĩtabanirio nĩ mũtumia ũmwe ũrĩa wĩrĩkanĩte kũraga ciana ciake ithatũ na thutha ũcio onake acoka kwĩruta muoyo. Mũtumia ũcio arerĩkana arambĩrĩria kũraga ciana ciake ithatũ na njĩra ya kũmaita na thutha-inĩ ũcio areruta muoyo onake ona njĩra ĩyo ya kwĩita. Mwandĩki wa mohoro Muthoni wa Wanyeki no ũratũhingũrĩra mohoro maitũ. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩgumĩire itũra rĩa Gĩthogoro Runda. Aikari matigĩtwo na kĩmako thutha wa mũtumia ũmwe kwĩrĩkana nĩwe ũragĩte ciana ciake ithatũ na njĩra ya kũmaita na thutha onake akeruta muoyo. Joseph Wachira na ũrĩa nĩ mũikari itũra-inĩ rĩrĩ atarĩirie ũrĩa araiguire mũthuri wa mũtumia ũcio akiugĩrĩria thutha wa gũkora ngero ĩrĩa ĩratabanĩtio gwake. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩratonyire nĩrĩo ndĩrakorire kana kao ka mbere, kana kao ka mbere o haha sitting room-inĩ hau mbere ũguo gakorido-inĩ hau, kana ka mbere agacurĩtie na neti. Niĩ ndĩraremirwo nĩ gũthiĩ na mbere, ndaremirwo nĩ gũthiĩ na thutha, ona ndambĩrĩria kuga mbu. Ngĩcoka gũthiĩ kwĩhũgũra ũguo ngĩciria kumĩra ũrĩa mũndũ angĩteng'erera ũguo agerere, tondũ hau nĩ harĩ corridor, tondũ nĩ njirani aitũ nĩ tũĩ ũrĩa hakoragwo hahana. Ndĩrakorire ũguo kana twana tũu tũngĩ twao twĩrĩ natuo tũcurĩtio, nake mũtumia wa Junior onake ecurĩtie. Aikari aya matarĩirie gũtirarĩ na ndariri oro ciothe cia ngucanio gatagatĩ-inĩ ga bamĩrĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na ciũria ciĩgiĩ kĩrĩa kĩrarĩire kĩngĩ na gũcũngĩrĩria ngero ĩyo gũtabanio. Sikia nduru Mimi nilikuja mbio, wakasema watoto wamekufa. Naona mtoto mdogo ako na viatu, mimi nikaona hajakufa, amekufa na ako na viatu kwa mguu. Mimi naye kusukuma hivi mlango, kwa sababu naona mtoto ako hapa ako na viatu, naona mtoto bofu na ile pasia iko hapa. Kashindwa, ama nitashika ikuwe ni police case. Kuangalia niangalia hivi, naona mwingine tena ako na kitambaa bofu inje. Ai, naona hivi nione mwingine, naona tena ako na yani hizi vitambaa vya milango net amefunga, ako hapo. Maabitha a borithi kuma ceceni ya Runda Evergreen hamwe na aruna wa Gigiri nĩo marekinyirie harĩa ngero ĩno ĩratabanĩirio na gwĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde. Maugĩte nĩ marĩkĩtie kuoya marũa marĩa mũtumia ũcio arandĩkĩte, ĩndĩ matirĩ marahota kwandĩkithia ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũthuri mwene mũciĩ ũcio, makĩmũhe ihinda rĩa kũhũmũra meciria. Officers received report from members of the public at this informal settlement that there was a case of a middle-aged woman who had taken away her life, and this was she did after again taking away life of her 3 children. So as usual, we swung into action, and we went into the scene maybe to find out what is taking place. So that is where we found 4 bodies in the dwelling house. So we took the necessary action so that we can actually do the processing that we normally do to come up with information as to exactly what has taken place. From the scene, we recovered things that are very crucial. We got a suicide note that we are investigating to find out who is the author of this suicide note. And we also picked communication gadgets that are basically the phones, just to try and establish if there were any communications that could suggest that this is something that had been planned. Well, for the husband, because this has really come as a shock, we were not able to interview him for more. We just want to allow some time so that he can recover from this shock. Mĩĩrĩ ya mũtumia ũcio na ciana ciake 3 ĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga kuo ya Kenyatta Teaching and Referral rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki. Riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ kambuni ya Infotrack ĩgiĩ thirikari cia kaunti yugĩte atĩ kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ mũrutĩre wa wĩra ĩrũmĩrĩirwo nĩ Homa Bay, nayo kaunti ya Kirinyaga na Trans Nzoia ikoya ithenya rĩa namba 3. Riboti ĩno no yugĩte atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 65 nĩ mahithũkĩtie atĩ thirikari cia kaunti nĩ irehete ũguni matũũra-inĩ. Ona gũtuĩka ikĩro cia harĩa maigĩte thirikari ici nĩ igwĩte kumana na maũndũ ta ma ungumania o ũndũ ũmwe na kwaga gũkinyanĩria motungata ma bata maũndũ-inĩ ta ma ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na gĩthomo. Wangũi wa Mwangi nĩwe na riboti ĩno ya Infotrack. Riboti ya ũthuthuria wa kambuni ya Infotrack ũrĩa nĩ wa gatagatĩ ka mweri wa 10 na Dithemba mwaka wa 2024 kaunti-inĩ ciothe 47 ĩrauga na gũtuĩka ngumo ya thirikari cia matũũra nĩ ĩthiĩte thĩ, Akenya aingĩ nĩ maretĩkanĩria atĩ nĩ irehete ũguni matũũra-inĩ. Currently 65% say devolution is making a difference and their counties are better than they were before. Ũthuthuria ũyũ ũrorete mawĩra mothe ma kaunti kũrĩa thirikari ya Murang'a arĩa ĩrutĩte wĩra wega makĩria na gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana, Homa Bay ĩrĩa ya kerĩ na gĩcunjĩ kĩa 51 harĩ igana, nacio Trans Nzoia na Kirinyaga ikoya ithenya rĩa gatatũ na gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana. Ndikwenda kuga atĩ Murang'a ti special, tũtirĩ special, na njuge no nĩ tũgeragia kũnyitanĩra na andũ othe, whether ni members of the county assembly, whether ni executive, tondu kwiragwo kĩra kĩmwe gĩtingĩũraga nda. Rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, kaunti ya Murang'a nĩ ĩyũkĩrĩirie kuma namba 8 mwaka-inĩ wa 2023 na kuoya ithenya rĩa mbere marĩ hamwe na Trans Nzoia na gĩcunjĩ kĩa 51 harĩ igana. Nao Elgeyo Marakwet na Homa Bay makoya ithenya rĩa gatatũ na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, Homa Bay nĩyo ĩrĩ mbere nayo Murang'a ĩkoya ithenya rĩa kerĩ, gũkũ Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ ikinyitanĩra ithenya rĩa gatatũ. Maũndũ-inĩ ma gĩthomo, kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie ĩrũmĩrĩirwo nĩ Homa Bay nayo Trans Nzoia ĩkoya ithenya rĩa gatatũ. Community projects MCAs nĩo makoragwo me harĩa gathuru mũndũ magoka makauga nĩ natharĩ irĩkũ cigwĩkwo renovation. No idea ĩrĩa tũgeretie gwĩka nĩ maũndũ matatũ. One, program cirahutia andũ aingĩ ti andũ anini. Two, kũiganania gũtigakorwo kwĩ area ĩmwe ĩracoka na thutha kĩmaendeleo. Three, kũgeria gũ target maũndũ marahutia mwananchi wa kawaida, okorwo nĩ ta ngirigaca ũhoro ũcio wa kũheana certified maize. Kũringana na riboti ĩno, kaunti iria ciohete raini mũrutĩre-inĩ wa wĩra nĩ Embu, Busia na Turkana na gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ igana. O ũguo kaunti ciĩkĩte wega mũrutĩre-inĩ wa wĩra, noguo ngumo ya magavana arĩa maracitongoria ĩhana. Gavana wa Murang'a arĩ we wĩna ngumo nene na gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana, nake George Natembeya wa Trans Nzoia nĩwe wa kerĩ na gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana, nake gavana wa Homa Bay Gladys Wanga akoya ithenya rĩa gatatũ na gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana. The other thing important nĩ gũthikĩrĩria andũ arĩa ogĩ gũkĩra gavana, mũndũ ta CEC, mũndũ ta director, mũndũ ta chief officer. Riboti ĩno ya Infotrack ĩkĩrĩire mũno kaunti iria ciĩkĩte wega na itanya rĩa kwerekeria kaunti iria irĩ na thutha gũkũ nĩguo gũthoma ũrĩa kũrekwo ngũrani na kwao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Gwatinda gĩthagathago itũũra-inĩ rĩa Gatugĩ mwena wa ya Nyĩrĩ, aikari makĩmenereria igeria rĩa thirikari ya Nyĩrĩ gwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Karĩma na kũmĩcenjania na ĩrĩa ya kĩmerera kũgerera itinga rĩa macani rĩa iria-inĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Kamau wa Mwangi aratarĩria, marakara ma aikari aya nĩ mathararirie mũcemanio ũrĩa ũgũthaganĩtio nĩ itinga rĩa macani rĩa iria-inĩ. Kuma rĩrĩa itũũra rĩa Gatugĩ rĩthererũkire, aikari a gũkũ nĩ monanirie matikwendaga gĩikaro kĩrĩa gĩgwĩtĩtio nĩ itinga rĩa macani rĩa iria-inĩ kũngania mawoni megiĩ gũtemwo kwa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Karĩma na handũ hake handwo mĩtĩ ya kĩmerera. Na ndagĩka nini kamũira gĩikaro kĩu kĩambĩrĩirie, hema iria ikwambĩtwo haha gũtabanĩrio mũcemanio ciamba gũcurũrio nĩ aikari aya arĩa matarenda kũigua mũtitũ ũcio no ũhutio. Twĩna mborera ya gĩkeo haha na sewage yonereirio Karĩma. Rĩu ithuĩ nĩ tũraigua tũrĩ ahinyĩrĩrie mũno tondũ mĩtĩ ĩrĩa nĩyo ĩngĩhota gũcunga gĩko kĩu, na rĩrĩa ĩtemetwo nĩ tũraigua tũrĩ handũ hatĩrĩrie mũno. Koguo tũrathaitha na tũkera county government nĩ tũmetĩkĩrĩtie ũhoro wa sewage, nĩ tũmetĩkĩrĩtie ũhoro wa mborera, no rĩu matigoke gũtwenja. Previously mĩaka ĩyo mĩhetũku nĩ tuonete mathĩna marĩa makoretwo kuo kũringana na rĩera, gwakorwo gũtirĩ na mbura njiganu, gũtirĩ na magetha maiganu. Rĩu ti tũngiuga tũcoke tuge mĩtĩ ĩno yeherio rĩ, kũngĩcoka gũikare atĩa hihi? Ndũgamano ĩno ĩkĩrema nginya maabitha a borithi arĩa megwĩkinyĩtie gũtigĩra mũcemanio ũyũ nĩ watabanio, mũingĩ ũgĩtigĩra gĩikaro kĩu nĩ gĩatharara. Mokĩrĩire thirikari ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩramataga mũtitũ ũyũ nĩ kũgera mũrango wa thutha kũingĩra ũiguano-inĩ na itinga rĩa macani rĩa iria-inĩ rĩrĩa rĩtanyĩte gũtema mĩtĩ mũthemba wa mĩnyua maĩ ĩrĩa ĩtũire mũtitũ-inĩ ũcio na handũ hake kũhanda mĩtĩ ya kĩmerera. Ithuĩ tũrĩ a kahũa, percentage ĩrĩa nene nĩ kahũa, ti macani. Koguo ithuĩ okorwo nĩ ũhoro wa kahũa tũrarĩrĩria rĩ, hĩndĩ ĩyo hagĩkorwo na tondũ mariganĩtie na Mbandĩa rĩ, nĩ mathiĩ ma benefit kũu. Kĩrĩma kĩrĩa kĩngĩhutio kĩrĩa kĩrĩa kĩrĩa, amba thikĩrĩrie, kĩrĩma kĩrĩa kĩngĩhutio rĩera nĩ rĩgũthũka gũkũ mũno, na korwo nĩ gĩgatemwo, gĩgatemwo nĩ anake aya na baida no nginya ĩũke kũrĩo. Niĩ ndiĩtĩtwo gĩikaro nĩ department ya environment ĩkanjĩra nĩ ĩkũroka gũtemwo mĩtĩ. Ndeto ici maratwarithia na KTDA na andũ a executive. Nĩ kĩrĩ na mathenya maingĩ mũno kuma rĩrĩa matemire mĩtĩ mĩaka mĩthiru mĩingĩ mũno tũrĩ anini, na kinya ũmũthĩ nĩ ihinga itangĩkoma nginya hiti tondũ nĩ ihinga ndumanu. Korwo nĩ moke mauge tũtherie kĩrĩma kĩu ihinga icio tũhande mĩtĩ rĩ, hau nĩho tũngĩkena. Mageria ma kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa iria-inĩ ona thengia gũkorwo wĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ rĩringire ihiga. Arũgamĩrĩri arĩo makiumagara thutha wa mũnini wa county commissioner gũkũ kũnina gĩikaro kĩu. Ũguo marauga nĩ makũhanda mĩtĩ ya ndũire, noguo mekire 1997 nginya 1999 na matiahandire mũtĩ ona ũmwe wa ndũire. Ciugo ng'aragu na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩcio irũgamĩtie mĩhang'o itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gatugĩ, aikari makĩhĩta na makĩrwo makeni atĩ kĩrĩma matigwĩtĩkĩra kĩhutio. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karĩma, Othaya, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Bunge ya bũrũri nĩ ĩcokereirie cikaro ciayo rungu rwa ũrugarĩ wa kĩũria kĩa nĩ mwena ũrĩkũ wa arĩa aingĩ thutha wa itua rĩa igoti inene gũteanĩria itua rĩa Speaker Moses Wetangula rĩrĩa rĩtirĩrĩire ũtongoria na mĩhang'o ya bunge kwa ihinda rĩa mĩaka 2.5. Waweru wa Nyambura arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Bunge ya bũrũri ĩkĩambĩrĩria ikereka rĩa kana rĩa cikaro cia bunge ya 13 thutha wa rũtha rwa makĩria ma mĩeri 2, mĩkururo ya mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa yahanĩte ta yathingwo nĩ thirikari ya ũrũmwe ĩcokeretwo o rĩngĩ. Ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio cigĩthara iturwa cia mwena wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩrĩa rĩateanĩirie itua rĩa Speaker Moses Wetangula rĩrĩa rĩathutũkanirie mwena wa arĩa aingĩ na arĩa anini bunge-inĩ ĩno thutha wa ithurano. 11th, 2024. Mũmbunge wa Embakasi ya ithũĩro Mark Mwenje na mũrunawe wa Kathiani Robert Mbui maikarĩtie thĩ mũmbunge wa Kilifi ya rũgongo Owen Baya akĩgeria gũtemania riboti akĩrũgamĩrĩra obici ya mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri makĩmwĩra atĩ itua rĩa igoti rĩgarũrĩte ũtongoria wa bunge na njĩra nene. The import of that is we go back to the status quo as at 9th of August 2022. It's called status quo ante. Status quo ante, Honorable Speaker. So there should be no ambiguity and doubt that the majority leader in the National Assembly is Honorable Junet Mohammed, the Member of Parliament for Suna, Mr. Speaker. Mr. Speaker. And I am going to serve the country diligently, Mr. Speaker, without any fear and favor, Mr. Speaker. Ambunge aingĩ maiguithanĩirie atĩ itua rĩa igoti rĩtiugire nĩ mwena ũrĩkũ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ wa arĩa aingĩ na nĩ ũrĩkũ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ wa arĩa anini, tondũ ũcio nĩ wĩra wa Speaker. Ona kũrĩ ũguo, Azimio ĩkiururia itua rĩa igoti igũrũ rĩa kĩrũgamo gĩa Speaker ũtungata-inĩ wake rĩrĩa rĩaugire atĩ tondũ wa gũtongoria kĩama gĩa Ford Kenya kĩrĩa gĩkoragwo ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ndangĩheana kĩhoto matũ-inĩ mamwe ma bunge, rĩu ODM ĩrenda Speaker Wetangula atige wĩra. Mr. Speaker, I therefore humbly request you to step down and mandate Honorable Gladys Boshole to take over in discharging the functions as the Speaker because of your conflict of interest. Mr. Speaker, what then happens on the decisions that have been made in the past 2 years, the allowances that have been paid, Honorable Speaker, the travels that have been made, everything that we've passed, Honorable Speaker, in this, those are the questions that we need to ask ourselves because we are the midterm of this Parliament, Honorable Speaker. Rĩu ambunge maroiga kĩũria gĩa bata kĩrĩa kĩagĩrĩire gũthingatwo nĩ kĩa nĩ ihinda rĩrĩkũ mwena wa arĩa aingĩ wagĩrĩire gũtuithanio. Igoti rĩaugire atĩ Akenya nĩo mathuraga mwena wa arĩa aingĩ hĩndĩ ya gĩthurano rĩrĩa mathura amemba aingĩ a kĩama kana ngwatanĩro ĩmwe, no ambunge mahũkanĩte amwe makiuga atĩ mwena wa arĩa aingĩ wagĩrĩire gũthurwo mbunge ĩkĩambĩrĩria, ĩndĩ he arĩa maroiga atĩ itua rĩrĩ rĩagĩrĩire gũtuagwo mahinda kwa mahinda tondũ ateti maikaraga magĩcenjagia mĩrũgamo yao ya ũteti makiuma mĩahũ-inĩ ĩmwe kũingĩra ĩrĩa ĩngĩ. This judgment coming 2 years late is unimplementable because the realities are that there have been movements in and out of Azimio. You can see that I am and we are broadly competent and broadly majority. Even from the physical outlook, I'm the majority. I want to say, Mr. Speaker, that this matter should be put... Thank you, Mr. Speaker. Majority is not judged by body morphology. Kimani Ichung'wah is the substantive majority leader, and that the numbers as they stand today, Mr. Speaker, you are right in your place to make a decision that Kenya Kwanza is the majority and status quo remains. And if we are to be a country that practices the rule of law, let it be appealed. But until then, let it be implemented. Let the Honorable Junet Mohammed be the majority leader. And it does not matter whether you are in government or not, because we are not debating who's in government and who's not. Ndereti ya rĩngĩ na arĩa anini mbunge-inĩ yũkĩte rĩrĩ mbunge ĩrarĩ ihenya-inĩ rĩa gũtabania mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ cia mbunge. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah na mũrunawe wa Suna ya Irathĩro Junet Mohammed nĩ mararĩkĩtie gũtemania marĩtwa ma amemba na aikarĩri itĩ a kamĩtĩ cia mbunge marĩa mararĩ maneanwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa mbunge. Ta mũtugo, mwena wa rĩngĩ nĩguo ũheagwo ũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ iria nyingĩ. We will assemble at 2:30 tomorrow. I'll try and see if I can burn my midnight oil with my clerks and lawyers, sift through what you have said today, all of you, and advise you accordingly in the afternoon in a direction I'll give. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Jumamothi ĩno nĩguo Raila Odinga ekũmenya kana mĩto yake ya gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika nĩ gũkinyanĩra kana aca. Mapresident ma Afrika maragomana mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia gũcuka mĩtĩ gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri atatũ. Rĩu reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Stephen Leto ũrĩa ũrĩ kũrĩa Addis Ababa Ethiopia nĩgetha atwĩre ũrĩa gĩthurano gĩkĩ kana kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩratwarithio na mbere. Stephen Leto, kama unanipata, uwanja ni wako, utueleze kwa kina yale Wakenya wanaweza kutarajia kutoka huko Addis Ababa Ethiopia. Thank you mono Kamau wa Kang'ethe, andu wa Kiambu, andu wa Laikipia, andu wa Nyandarua, andu wa Kirinyaga, andu wa Murang'a, andu wa Embu, Muriega na andu wa Nyeri na Murima kwa jumla. Tunakukujia imwe kwa imwe hapa AU headquarters Addis Ababa Ethiopia. Kumekuwa na mengi ambayo yamekuwa yakiendelea hapa. Kumbuka kwamba siku ya Jumamosi ndio itakuwa siku ya kupiga kura, yani nani atakayekuwa mwenyekiti wa AUC hapa Addis Ababa. Marais kutoka mataifa mbalimbali watakuwa wanafika hapa kuanzia hapo kesho na kesho kutwa ili waanze kujiandaa kwa minajili ya wao kupatana kama Africa Heads of States na baadaye kupiga kura kumchagua yule ambaye atachukua hatamu za uongozi kutoka kwa Musa Faki kutoka kwa taifa la Chad. Kumbuka wanaogombea ni watatu peke yake. Kuna yule wa Kenya ambaye ni Raila Odinga, kuna yule wa Djibouti ambaye ni Mohamed Yusuf Ali, na kuna yule wa Madagascar Randriamandrato pia anagombea kiti hiki. Kwa hivyo hapa tuliko tunaendelea tu kujiandaa. Hapo kesho tutakuwa tunapata kwamba mawaziri kutoka mataifa mbalimbali watakuwa wanaanza vikao, lakini tuarifiwa kwamba waziri kutoka Kenya ambaye ni Musalia Mudavadi atakuwa anafika hapa jijini Addis Ababa Ethiopia wakati wowote kuanzia sasa ili kuanza kuweka kikosi cha taifa la Kenya pamoja na kujiandaa kwenye hafla hii ama hatua hii ya kufanya kura hiyo ya AUC siku ya Jumatatu. Raila Odinga atakuwa mmoja wale watakaogombea. Kwa hivyo wengi watakuwa wanafika hapa kushuhudia tu kura hiyo. Kwa hivyo hatutasema mengi mpaka tuone kura itaenda vipi, wale ambao watakuwa wanapiga kura watapiga kura vipi, na iwapo Raila Odinga kutoka Kenya atakuwa mwenyekiti wa AUC. Kwa hivyo kama Wakang'athe yirifotera Inooro TV kuma Addis Ababa Ethiopia, jetagwa Stephen Leto. Ndukambe guthie ambe urugame uguo Stephen Leto. Nĩ wega tondũ no watũgeithia na Gĩkũyũ na nĩ wakĩgeria gũgĩtũtarĩria, lakini hebu tueleze, ni marais wote wa Bara Afrika watapiga kura ama kuna wale ambao hawatapiga kura? Hii kura itapigwa na marais wote? Kama wakangereasha, kwa sababu mataifa 6 hayataruhusiwa kupiga kura siku ya Jumamosi kwa sababu kumekuwa na shida ama mtafaruku wa kisiasa ama kuu kwenye mataifa yao, na wale marais ambao wako kwenye viti hivi sasa wameingia kwenye afisi hizo kupitia njia ya kuu ambayo kulingana na African Union haitambui marais ambao wanaingia kwenye afisi bila kutumia njia za kikatiba. Mataifa hayo ni kama Gabon, mataifa kama Mali, mataifa kama Sudan, mataifa kama Equatorial Guinea. Mataifa hayo ni yale ambayo yamefanya kuu kwa muda ambao umepita na marais ambao wapo sahi, pia Burkina Faso. Ya? So wao mataifa hayo hayataruhusiwa kupiga kura siku ya Jumamosi. Kwa hivyo mataifa 6 hayatapiga kura siku ya Jumamosi. Swali la mwisho, mwandishi wetu Stephen Leto ukiwa Addis Ababa, hizi kampeni zinafanyika aje? Kwa sababu hapa Kenya tumezoea kuona jamaa juu ya magari wakiomba kura. Kuna labda mtindo kama huo hapo Addis Ababa, watu wakiomba kura? Kang'ethe, huko Kenya kukiwa na siasa za kutoka juu ya gari, huku siasa za AU ni kupaa na ndege. Manake unatoka Morocco unaenda South Africa ama Afrika Kusini, unatoka Afrika Kusini unaenda Eritrea, unatoka Eritrea unaenda Ghana, unatoka Ghana unaenda Madagascar. Kwa hivyo yani ni siasa za angani. Manake bara Afrika ni kubwa sana. Nakumbuka ni watu wachache wanaoshawishiwa, si wenyeji wa bara, bali ni wale viongozi waliochaguliwa kusimamia mataifa tofauti tofauti barani Afrika, hao wakiwa marais. Na labda tueleze tu kwa ufupi umuhimu wa AUC kwa nchi za Afrika. Umuhimu wa AUC Kang'ethe ni kwamba ni muungano wa mataifa ya bara Afrika ambayo yanakuja ya pamoja ili kuangazia masuala yote ambayo yanahusu kontinenti la bara Afrika, masuala ya kawi, masuala ya mabarabara na masuala pia ya ndani kwa ndani, masuala ya usalama. Ndio maana bara Afrika kwa wale wanaopigania kiti hiki wanasema kwamba wanataka kupata veto powers kule kwenye Security Council ili wawe na nafasi ya kushawishi mataifa mengine kuhakikisha kwamba wametoa ufadhili kwa kuhakikisha kwamba kuna amani barani Afrika. Ikumbuke kwamba hivi sasa kuna hali ya mshike mshike kule DRC, ama mashariki mwa DRC kule Kivu, kule Kongo, vita vinaendelea sana. Na swala hilo ni swala ambalo litaangaziwa pia sana na bara Afrika. Kwa hivyo baadhi ya masuala ambayo bara Afrika ama muungano wa bara Afrika ni kuhakikisha kwamba kontinenti la bara Afrika limekaa pamoja, limeendeleza yale matakwa yake pamoja kushindana na kontinenti zingine kule nje. Asante sana, thengio muno Stephen Leto, mwandĩki wa mohoro arĩ kũrĩa Addis Ababa Ethiopia, kũrĩa wakĩigua gĩthurano gĩgakorwo kuo mũthenya wa Jumamothi gĩa gũthura nũ gũtongoria ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika. Tũkwaragia gĩthweri-inĩ, twacoka rĩu kwaria Gĩkũyũ. Koguo Tracy Wairimu, usiende mbali, tukae tu hapa, tutaendelea na habari za Inoro saa 1. Aya, tumerejea. Aikari a gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo nĩ magĩte na ihũmũka thutha wa waki wa barabara ya rami ya mbere biũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa mbunge kwambĩrĩria gwakwo. Barabara ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie itũũra-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria gũthiĩ Chepsir kaunti-inĩ ya Kericho nĩ ya ũraihu wa kilomita 42 na ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1 na milioni 600. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Alfred Mutai augĩte waki ũcio nĩ ũkũhingũra wonjoria matũũra-inĩ na njĩra nene ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Kwambĩrĩria kwa waki wa barabara ĩno ya rami ĩrĩa nĩyo ya mbere gwakwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo nĩ gũkenereirwo na njĩra nene nĩ aikari, makiuga wona yarĩka nĩ mekwaũrwo mĩtangĩko ya mĩaka mĩingĩ ĩrĩa marakoragwo nayo makĩria rĩrĩa kwaura. Barabara tumeteseka kabisa, tumeteseka kwa miaka mingi sana. Tunafurahi kabisa. Hii barabara imetusaidia tena kwa sababu tumeshapitia shida mingi kwa miaka mingi bila kukumbukwa na serikali. Gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine nĩ ũndũ wa gũkorwo na riri na bũthi wa irio gĩkoretwo gĩtigĩtwo thutha na njĩra nene. Aikari a mwena ũyũ arĩa aingĩ nĩ arĩmi makiuga rĩu magetha mao matigũcoka gũbuthĩra mĩgũnda-inĩ. Kwanza area yetu sisi tunakuza vitu kama viazi, vitu kama pareto na vitu mingi hata mahindi. Lakini hiyo wakati hii barabara ilikuwa mbaya, hizo vitu ilikuwa inaharibika kwa shamba ama hata tunakosa mtu tunamuuzia. Shida ilikuwa nyingi, troli ilikuwa nalala kama wiki moja ndio ifika barabara, lakini leo hii ni kama tuko mbinguni. Kazi tutakuwa tukitoa pale na tunaleta hapa kwa sababu iko lami. Sasa hakuna mabroka ya viazi. Maugĩte makoretwo makĩhũthĩra ngari cia bunda ũndũ ũmwe na matinga kumĩria magetha mao hamwe na gũtwara arwaru thibitarĩ-inĩ makĩhũthĩra ngari o icio. Imagine hata mtu akiwa mgonjwa tulikuwa tunaweka mkokoteni tunapeleka hospitali ama tunatafuta kitu kama punda tufikisha pale Kanjo ndio aende mwala hospitali. Lakini saa hizi vile tumeona hii lami imekuja na barabara zingine hizi ndogo ndogo imetengenezwa huku, tunafurahi sana. Mũmbunge wa Kuresoi ya rũgongo Alfred Mutai augĩte waki wa barabara ĩno ũkinyanĩirio nĩ thirikari nene, harĩa augĩte barabara ĩno ĩgatirihwo mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũkĩte. Ujenzi wa hii barabara haitasimama sasa, itaendelea hadi iweze kukamilika kulingana na contract ama kandarasi yenye contractor alipewa. Initially huku historia ya hapa Kuresoi, kwa wale ambao wanaelewa, hata mimi nikiwa kwa kampeni zangu nilikuwa natumia matinga ama tractors wakati wa campaigns. This time round nataka niseme hatutatumia njia hiyo wakati wowote ule. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Aici nduka-inĩ ya M-Pesa mahonokire ciarera taũni-inĩ ya Kĩrũgoya Kĩrĩnyaga thutha wao kũhobanĩrio nĩ mũingĩ rĩrĩa kũrerĩkana atĩ moima na itanya rĩa kũiya nduka ĩmwe ya M-Pesa taũni-inĩ ĩno ya Kĩrũgoya. Kũringana na mũingĩ ũrĩa ũhobanĩirie kwĩrwo aya ana aya maingĩrire nduka-inĩ ĩmwe ya M-Pesa nake mwene nduka ametanĩra kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũmahobanĩirie na wamatũngia ndũndio mbere ya gũcina ngari ĩrĩa moima nayo. Boni Wathuku katinati ya hande amu nĩ weyoneire gĩcanjama gĩkĩ, ũtũtarĩrie wega. Nĩ mũingĩ ũrĩa ũihũrĩtwo nĩ matũkũ ya taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na arĩa mahithũkĩire kwĩrwo na ũici na njĩra ya M-Pesa. Thutha wa kĩrĩa aikari maugĩte atĩ nĩ igeria rĩa kũiya nduka ĩmwe taũni-inĩ ĩno. Gwatuĩka andũ acio mekuiyaga thĩinĩ wa M-Pesa, no andũ nĩ marakara mũno na manyita ngari nĩ amanenjerwo nĩ andũ kũrutwo bara yuma na yatwarwo barabara na yacinwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa marakara maingĩ mũno. Na kuma bau ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ wathiĩ tiga nĩ ngari yarĩkio gũcinwo, na yarĩkio gũcinwo rĩu nĩ andũ marakara mũno na mauga gũtirĩ ũici wa na mbere ũgathiĩ Kĩrũgũya ũngĩkorwo nĩguo kũrĩthiaga no nginya mathiĩ na mbere na gũcinwo. Aikari maugĩte atĩ mwene M-Pesa nĩ wothandire mbu na gwĩtana na nĩguo mũingĩ ũhithũkĩire ngari ĩno yao na wamĩhũra mahiga kũrĩa kwĩrwo aya magurarire na njĩra nene mbere ya ngari yao ĩmundĩtio mwaki. Amũthenya ũmũthĩ ngari ta mĩkora ĩna nĩ imwe ĩgũgakuiaba na baitũ mabũra thigari cia maruta cia maũrĩa ei acu tũkora kũmarekia Kĩrũgũya gĩkĩ tũtekwenda ei nĩ ei no nginya mathire ĩni yake. Kũringana na aikari nĩ atĩ kumana na ciĩko cia ũici wa nduka cia M-Pesa taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mũingĩ ũkuoya watho moko-inĩ mao. Nĩ gũkoretwo na ũici mũingĩ mũno mũno, ũragi wa andũ kũ mwanake etagwo Karĩmi erĩga kũrathwo na akarathwo akĩokoa mũndũ kuma moko-inĩ ma mĩkora yohagia mũndũ wa M-Pesa. Onacio ũmũthĩ mĩkora ĩyo ĩkũbũragwo mekũthiĩte kũiya M-Pesa Na nĩ mekũthiĩ mekwĩthaĩte makathi kwĩ Mpesa nĩgetha mĩiye. Maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra ekinaĩ ya gũkorwo makĩagagia ahũri biacara taũni-inĩ ĩno, kuona atĩ ciumia 2 hĩtũku mũndũ ũmwe nĩ arathirwo nĩ ekinaĩ arĩa marongoreirie mwene nduka ĩmwe ya Mpesa taũni-inĩ ĩno. We niona ngũrũgamĩte barĩa ũguo na ngumĩte kũrĩa ranji ndigua atĩrĩrĩ, ũyũ, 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 atĩ kwĩna andũ moka kuiya ngũ. Na andũ acio kama tũmenyerete kũndũ gũkũ tondũ mũthenya ũngĩ nĩ maroragire mũndũ ũngĩ barĩa ũguo. Rĩu gũkũ kĩrũgũ nĩ twaregana na maũndũ acio. Tũtikwenda gũkũ twanyita mũndũ. Ona arĩa mena gũkũ nĩ mamenya gũkũ kĩrũgũ atĩ kuma gũka kuiya. Twanyita mũndũ, gacĩra nĩ karĩa. Mũingĩ ũrĩa ũtoririe maabitha borithi ugĩte atĩ ciaigana nĩ ciaigana rĩrĩa makũmundagia ngari ĩno. Gũkũ maabitha borithi makiuga atĩ nĩ manjĩtie ũthuthuria na nĩguo kũmenya kũrĩa ekũĩrwo aya makumĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio mwiroreri ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ. Hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ndũgathiĩ haraihu amu thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 nĩ ngũcoka, nĩ tondũ wa mohoro ma Inooro thaa 3 nĩ tũrĩkorwo na mũgeni. Ndĩratanya tũkorwo na gavana ũrĩa namba ĩmwe harĩ kũruta wĩra kũringana na Infotrack, gavana wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata nĩ egũka nĩgetha tũranie akinyĩtie ha gũtungatĩra andũ a Murang'a. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, mwaria na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu, na tumefika tamati.